Vuva wa kuvitha kandi ciake kwa ivinda na gwikaraga akirutaga ndumĩrĩri itiganĩte mavinda kwa mavinda, spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi riu augĩte nĩ arenda gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Akiaria muciiri gwake itura riria Kanywambora kuria aracemanĩtie na atongoria a makanitha matiganĩte ma kaunti ya Embu, Muturi augĩte arĩ na ũma nĩ akaiyũkia ũvotani thĩinĩ wa kithurano kiu. Very difficult to go talking about you wanting to go and run for a second place. Now me, I don't believe in that. Now I am very, very clear in my mind. With your support and your prayers, we will be able to clinch that top seat. Muturi augĩte no wake tu mũtheru vari arĩa onthe marenda gĩturwa gĩkĩ, ũtungata wake wa mbunge akiuga nĩ wĩra mweganu atĩ nĩeganĩte gũtongoria bũrũri. Mumenye, that is my vision. Bũrũri ũkũran atĩ to nginya ũkorwo nĩwĩci no kuwe bandu bana. You don't have to know anybody anywhere. You must restore dignity and integrity in the management of the affairs of this country. And unless we do that, it is immaterial what programs, what ideas we come up with, because they will always get derailed by indiscipline. Leo tutakuwekea mafuta na hii mafuta itasimika. Hakuna yote atanyosa kindore juu yako. The favor of the Lord shall be upon you, my dear brother. If we get some people like Muturi, our speaker, and other people in Embu, Kenya can be wonderful. Don't let us down. We are not joking. We are behind you. Spika Muturi amũre gũtuĩka mwaria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mĩeri ĩrĩ mĩvĩtũku, no akoretwo agĩcemana na ũregani mũnene kuma kũrĩ amwe a atongoria a gĩtarũ gĩkĩ makiuga o matiramũtambũra ta mwari wa gĩtarũ gĩkĩ. Muturi ũrĩa nĩ mũruna wa vakuvi wa President Uhuru Kenyatta atũmĩte amwe a atongoria gũkorwo magĩtukanĩrwo, engĩ makĩũria kana kwamũrwo gwake ta mwari wa gĩtarũ gĩkĩ kwarĩ na irathimo cia president. Muturi augĩte matanya ma bũrũri ũyũ makoretwo mategũkinyanĩra kumana na ciĩko cia ungumania kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 30 varĩ igana kĩa budget ya bũrũri kiuragĩra ungumania rĩ na kuga varĩ na bata a Kenya kũnyita itemi rĩao kũhukia ciĩko ici. Tarĩu gwĩ gĩthomo kĩrarĩrauria mũno. Wa mwana ũkĩmũthomithia nĩ arathiĩ university gwĩka procurement. Procurement rĩ tukĩthoma wanandĩa mĩigua. No runi ndiwe muno te uri niki ne vale tenda yoka ajo ni uru ataramu no nginya tucokie bũrũri wetu para wagirwe tondu Kenya ni bũrũri Ngai endete muno na ni bũrũri mũrathime ni Ngai na bũrũri ũguo tũngĩũcokia order, the sky will be the limit. Vuva wa gũcemana na atongoria a makanitha, spika Muturi nĩ acemanirie na atongoria a andũ ethĩ kuma kaunti cia Embu, Tharaka Nithi na Meru, kuria aũrĩtie andũ ethĩ wanaokũnyita itemi rĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na ũtongoria mwega. Vandũri Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, mbeta kwa Peter Mungai.